kĩnene mũno kĩa mwana ũcio waku. Nĩmo maithori ma ngoro na maitho marĩa magomeire bamĩrĩ ya James Mũraya magĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwanake wao ũrĩa wĩrĩga gũkua thutha wa gũtorio nĩ nguraro iria atongirio nĩ aruti wĩra a nduka ĩmwe ya wendia wa nguo taũni-inĩ ya Nyahururu. James Mũraya na mĩrĩ wa Ngeci arĩa nĩ aciari a Steven Njũgũna wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa Form 2 thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Riverside maugĩte manyitire ndũmĩrĩri atĩ mwana wao nĩ ekũĩirwo kũiya nguo ya ciringi 500 na thutha ũcio gwĩkinyia nduka-inĩ ĩyo akorire mũrũ wahũrĩtwo mbara ndito na thutha wa kũmũtwara thibitarĩ aninirio ndagĩka 30 na agĩkua. Nyina nĩ wathire toni ũrĩa mandarĩirie rĩ ndeciririe atĩrĩrĩ tonyonete kũndũ kũngĩ mũndũ angĩkwa nĩakuga yakumia kĩndũ na ndarĩhĩte rĩ aigagwo handũ ikando ageterera ongo makĩhũrĩa mũciari nĩgetha moke macubu kĩcio rĩu ndeciririe atĩrĩrĩ niĩ mamũigĩte handũ safe uria tindi agĩciria atĩ no makorwo mamũhũrĩte. Twakinya hau bara nĩ akomplainaga nĩ araturwo nĩ nda kĩnja nyambe ndĩmũgũrĩre ndawa ndangĩhota gũthiĩ. Mathaa macio nduka ciarĩ hinge, chemist ciarĩ hinge, rĩu ndiahotire kũmũgũrĩra ndawa no nĩ akĩambire gũtahĩka hau. Rĩu atahĩka niĩ ngĩkiuga no gũkorwo nĩ ambĩrĩria kũpokea uponyaji. Gĩkĩma rĩu no twambe tũinũke mũciĩ nĩguo menye ũrĩa ũngĩ ngũgĩka. Nĩ gĩko kĩrakarĩtie andũ a itũra rĩrĩ makiuga nĩ kĩeha mũtũrĩre wa mwana ta ũyũ mũnini ũgĩkinyio mũthia na njĩra ta ĩno ya magigi. Rĩu ngĩkĩona nĩ atuĩka serious nĩguo mũthuri wakwa ahũrĩire nĩ iba thimũ tũkĩmũtwara thibitarĩ. Rĩu ndagĩtarĩ akiuga ndarĩ ho. Nĩ onanirie nĩ mamũhũrĩte mũno mwĩrĩ wothe. Kĩndũ kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke. Ũnyamũ ũyũ nĩ ũkũmithĩtio nĩ onjoria hamwe na atongoria mũingĩ mwena ũyũ makiuga ũthuthuria mbara nginyo nĩ ũbatiĩ gũtabanio na arĩa othe makũnyitĩkana na mahĩtia mang'ethanĩre na watho. Mwene buroti ndarĩ na thĩna tondũ ũngĩkomborithia mũndũ nyũmba ndũngĩmenya nĩkĩ arĩ ũka gwĩka. Ndĩrenda kũria na gĩtĩo kĩnene mũno mũhĩndĩ ũcio eherie wĩra wake gũkũ akorwo ti ũguo nĩ tũkuoya license ndĩna raiti ya gwĩtia license yake tondũ tũtikwenda agatũragĩra mwana. To makoretwo mathondekete thero yao kũu ũngĩthiĩ kũu ũhĩtie hanini ũkahingĩrwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua mbu nyingĩ mũno so tũtirĩ akenu ta aikari a Nyahururu na nĩ tũgũkinya handũ tũngĩigua nduka ĩyo atĩ no ĩhingũrwo. Ithuĩ niĩ ndĩ mũnene wa andũ a Mĩtumba no ndĩmete tũrũrũngane na nduka ĩyo tũhinge. Gũkĩrĩ ũguo andũ aya othe nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwanake ũyũ ũgĩthingatwo rĩrĩa ekũĩrwo mathiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu. Kĩndũ kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke. Andĩkua ũru mũno tondũ na kĩoneki kĩnene mũno kĩa mwana ũcio waku. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.